consumer varahoka and I thikiriria mundu gwicuga Tony Wabugu man. Of course we had a big interview this morning kwaragia na Okengo. Dr. Fred Matiangi. Yes. The man from Abahus. Yes. Na tukeria muno tondu hari goikarite ri. Rugiri ru ni ruhana ta rugiri toy. Ona heihu ariuma hau thutha wake nä rä o tå thondeka tå pathi narä nä getha wonae må ndå passport yake hä tå koguo tåna må ndå å cio nä tatå kuä rä irie Daktari Fred Matiangi. Yes. Aliyekuwa waziri wa masomo na usalama. And he painted the picture of a very intellectual man, which he truly is. No, Matiangi is a serious intellect. He's a serious intellect already. Ona kiari horo wegi the school-based system that we have. No horo wa kiria giatumire name Sergio. He was very point on. Na gwetaka undu very important na ugatiriri. Gutire mufumo wa elimu. The curriculum. Gutire curriculum ikoragwo igana kwa igana. Tondu USA yao, Uganda yao, guoko yao. It is about how you actualize it. Yes, to fit your needs. I want to gerero IGC, eto IGCSE re ya maju. Na turemwo kumetugata, it will not help us. Yes. So I was listening to that. And of course, Fred Matiangi na Jubilee wako pamoja. He is the deputy party leader. Yes. Ya Jubilee. Kiama kia Jubilee. Kiama yetu ya Rugogo. Ajereke unekio kiama kia we can lay claim. Tugioto kiama gitu kia Rugogo. Ne Jubilee. Tone kiriko kegi. Nio tungineana. Tondu riu ri GNU ni twakwonjire. GNU ni agatene. PNU ni toire. Iri okuo na Peter Munya. DP. No Jubilee ri tondu yana tunengera please them ri. Yes. Riu yo imefika kilele. Yes. Na kungigitarwo na ndu kiama ni gitaragwo nginya hinya wa ni atongoria igana mathuritwo na kiama kiu. Absolutely. Jubilee is not a show over. Yes. Kwa hivyo chama yetu nyekundu bado iko ya Jubilee. Na there were some shakeups here and there. Ciama-ini. Last week ndiraiguire matangatha changes. Modo monana stikire. You know, there are some positions in political parties. Well, by the book, but in actual sense, those are the face of the party. And nikiuiguaga muthuri uratu athagikio ine gia senator huku Nairobi acoke ye moko na thutha akauga mimi ndio Sifuna. Na kwa sababu ya grace ya Mungu mimi ndio katibu mkuu wa ODM. Yes. Secretary General. The SG Ciama-ini ri. Ya sekjen to ko turi aingi. Twaji hau. Masekjen ti aingi. Yes. Riu waigua muno ni hani SG ri. It tells you that is a shakeup. Yes. Na ni ndacira riu mwaka uyu ni gukoretwo na shakeup, especially riu ciama ici main cia giuteti ri. Yes. Ndĩrecirio na mbaru ndĩrĩ kũraihu. Ndĩtigetie mũno. Ona mbaru kũrĩ andũ mariuga vai. Kũrĩa mũndũ ũrĩrwo meige thĩ. Utatoka hapo. Nengera ũcio. Rudi nyuma. Hao waine. Toka iha inyuĩ mũrĩ ana. Toka iha. Okay. Ndauga mũke haha. Acio maingĩre hau. Yes. Muthio haberia. Aya, tathiĩ imbere rĩu. Thiĩ imbere. Na atiga uga atirĩrĩ. Twakinyirirwo ũyũ ri. Raini yore. Urenge. Ona baro muthi ni nyonire mauma na NGC. No, there's going to be a shakeup. Ciama ciothe nene kwina ga shakeup keho. Yes. Because in preparation for the general election next year. Of course, you see, do you can wona baruni yekiretwo muberethi no kahingũrĩrwo mai. Yes. It starts expanding and expanding and expanding. How ni how ODM iri.
baruni yao no aheirwo muhereki-ini na nĩ mũhingũrĩre maĩ no ĩragĩa maĩ na maĩ ti marenge nĩ makwarũrũka na gravity yes no ũrĩigua na nĩũrakĩona maitũ wa rũgongo rwa kũu Aida Odinga he wĩra akĩrĩirwo na ti mũnini. I think it is the highest UN office we have in this country. Ucio nĩ yarĩ na Mukisa Kitui, Daktari Mukisa Kitui. Yes. Yonetwo rĩu canon Aida Odinga. Yes. Nĩ arĩirwo wĩra na arakiuga she gladly accepts the offer. Yes. And you see, why should she not? Lekio wĩra ũcio tondũ no ro rĩu andũ mekwanjia kuga wetiga ũtinda tũgwetera mũthuri tigana na siasa rĩu reke erutĩre atigana na shenanigans ciake cia kĩama tondũ kĩama rĩu warora Sifuna warora mũndũ gwĩtwo Babu Joho mũndũ ũyũ wa Winnie Odinga kwĩna ithe mũkũrũ ũyũ wa kĩrĩa Senator Oburu ũyũ ũrauga ODM chunga ground ODM economy ya sawa wapi makono ya Raila na yangu. And there is a vibrant side, and you will remember ODM during the days of Baba. Heka odwarigagiriria takau. Yes. You silently. Nituamenyaga darake na na ndekenda kaundu kau na nikio tonie men in black kuri Kasarani na mundu ungi akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũngĩona Baba atanokire harĩa arĩ niwe ũgũbangĩte Jubilee nĩ marambire wakafanya ile kitu munani stikire ni kwamba kwehera hau mũrũrĩnja ni kwehera hau wewe Johnny hera sijania ite Thie kiu kingi kiu githutha rũĩ wengi wengi mupe hapo please hapo we Kenta moita wewe hapa lola chele kuja hapa ka hapo yes very good yo thank you brother no okay I thought this good lady of Jubilee Pauline tati de kasional alafu ushomore gate kamwe unyitithanie cingitania nari eheria gĩtĩ hagia njĩra teratirĩ nĩkĩ moiga matiang'i harĩa nĩoka goke hau aikaraga akoya guoko gũkũ gamu yes na mũrata witũ Zakĩgĩnuthia nĩ aroneirwo handũ kũndũ kũu aroneirwo kĩonia koria mimi mnataka nikae wapi borugame ũguo please rugama ũguo nĩ ũrahang'ĩrwo ite nĩ nyingĩ ciakwa ciatũmanwo Pauline hau we sawa sawa hau hadi anagutindika ũru yes we sawa we sawa very good moita hiyo iko katikati ndio yako kionita negira cio notebook wewe nayo harĩa ngũkwandĩkire ta mune mzee uko sawa Fred Pachangi uko sawa hapo sawa good naenda vizuri nice na wewe ndio please carpet ino yako ya huru
That one is going to happen to every major political party. There has to be a shake-up before any major elective event. It is going to happen to UDA. That one is next. It is imminently inevitable with ODM. Yes. Just be looking at that space. Now, no, to amatura to nina to araho kagira. Yes. Tondu andu aria matanonerwo. Aria mokirerio ite kuria high table. Yes. Aria merwo kwenda. Sho. No nginya metha wigitio. Yes. Makauga kundu kou. Andu Ndarutwo njoetwo iguru. Nĩ ũru mũno ndarutwo nginya mbere ya ciana ciakwa. Na nĩ ithuĩ twanjirie mwaki ũyũ. Tũkarũgama na kĩama kĩu. Na ithuĩ tũuga gũtirĩ kũndũ marathiĩ. Makaingĩra kangi. Yes. It is going to happen. Rĩu akuria mamohetio. Ona kũrĩa mbarũ-inĩ rĩ. Yes. We ngoja. ODM, that will be loud and messy. Yes, it will be loud and messy. And it is going to have casualties. Yes. Ni siasa. Ila iko vile hapo na 51.